Shitiganite thiko 42 githurano kinene gikorwo gigitafanio na nikio Inooro TV tukoretwo muharine wa mbere tugikomenyithia uria githurano kirathie na mbere maundu-ini megie mehaririria na uria ateti marathie na mbere kuhungura matura matiganite makiuha aikia akura mehaririria magithurano maya ni mamwe ma maria mari thiini wa mohoro maitu ma Inooro Thaa Ithatu reto riakwa ni Winrose Wangui memerekia witu na ruthomi rwa ciiko ni Wangari wa Macharia mbere ya twambiriirie maya ni mo matemo mamwe ma maria tukuhaririirie Inooro Thaa Ithatu. Raila Odinga na Martha Karua gutongoria kambini cia Azimio kaunti-ini ya Garissa. William Ruto gucemania na anyiti itemi sekta-ini ya ugima wa mwiri. Atongoria a ndini Nyandarua kuruta mukana kuri aria marathararia micemanio ya kambini. Na migunda ya arimi gicigo-ini kia Ganze kaunti-ini ya Kilifi gutharikirwo ni njogu. Na tukiambiriria ni ati mutongoria wa Azimio One Kenya Raila Odinga matura ma kaunti ya Garissa. Sisi kama wafugaji, azimio yetu ni moja. Azimio yetu ni baba na mama. Kweli urongo? Ni lazima tulete maendeleo mkoa wa mashariki ya kaskazini, northeastern yote, kutoka Mandera, Wajir, Garissa, na ni maili nyingi zaidi. Hiyo mabarabara ambayo imewezwa, najua ndugu Raila na my sister Martha tukisaidiana tutaweka mstari wa mbele hizi barabara na biashara na watu kujihisi wako Kenya. Mamberirie mihango gicigo-ini kia ubunge kia Injara merekeire Fafi o nginya Dadaab makiendia kioneki gia thirikari iria marenda kumba ona mahotana githurano kia mweri wa kanana makiuria muingi wa guku gukarugama nao. Ni uchaguzi utakuwa kama ule wa 202 Kenya yote ilimchagua Kibaki, lakini hizi naona kama zitaongezeka, Raila achaguliwe na kura nyingi zaidi, na hiyo ni njia moja ya kudumisha amani, sababu mwenye kushindwa ataona kweli ameshindwa, sababu kura zote zitakuwa kwa nani? Raila Amolo Odinga. Itemine ria kurubuya thina wa ng'aragu uria ugumagira aikari a guku kumana na riũa inene. Odinga eranirie ati thirikari yake ri na mubango wa gutigirira ni magia na mai maiganu mao na mahiũ mao. Mambo ya maji tutaangalia vizuri, ili pale ambaye hakuna mto tutachimba mabwawa ya kuvuna maji ya mvua, ili wakati wa ukame tuko na maji ya kutosha kwa matumizi ya mifugo na binadamu. Tumeelewana vizuri? Pale ambaye tuko na mto tutaleta maji na fereji. Na kuonora ithi niguo wira munene aikari ya guku marorete iguru. Odinga akiranira gugakinyanĩria mubango wa insurance ya mahiũ niguo kurigĩrĩria hathara iria mathiaga ni mahiũ gukua ni ng'aragu. Tutakuwa na bima ya mifugo ili kama ng'ombe yako, mbuzi yako, kondoo au ngamia inakufa, wewe unapata pesa kutoka kwa insurance. Niguo kwambatiria githomo eranirie ati thirikari yake ni ikaguithia ikiro cia githomo kuri andu ethi aria marathie guthomera urutani gutigirira kuri na arutani aiganu. Tumesema tunataka kuona kama wenyeji wa eneo hii wanapata fursa ya kwenda katika vituo vya walimu wafundishe kama walimu. Tunafanya kitu kinaitwa affirmative action hapa. Hata tukileta hata grade ya chini waende wafundishwe kama walimu. Garissa ni kaunti ya gatandatu timu ya Azimio gutwikania rugongo rwa bururi. Mihango iria mambiririe Isiolo magithie Samburu, Marsabit, Mandera na Wajir. Gerifotera Inooro TV reto riakwa ni Wangui wa Mwangi. Mutongoria wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza William Ruto augĩte rũhonge rwa ugima wa mwĩrĩ nĩ rũrabatara kũgathĩkĩrwo mĩtaratara mĩerũ kwambĩrĩria kuma rũhonge-inĩ rwa wendia wa ndawa na indo ingĩ cia ũrigitani bũrũri-inĩ KEMSA. Ruto auma Catholic University kũrĩa aheanĩte ciĩgiĩ thirikari yake na maũndũ marĩa rũhonge rwa ugima wa mwĩrĩ rũbangĩirwo thĩinĩ wa ũtongoria ũcio. Karo Kenyugo Mwaura nĩ ratarĩria. Munini wa President William Ruto augite angikorwo hari ruhonge rwagiriire gutangikirwo narua na kugathikirwo mitaratara mieru ya gukinyiria muingi motungata ni ruhonge rwa ugima wa mwiri.
agikoya utongoria Ruto ugite ruhonge rwa wendia wa ndawa na indo ingĩ cia ũrigitani KEMSA nĩ rũgũikarirwo thĩ amu gũkorwo atĩ no ruo rũheanaga motungata maya nĩ ũndũ ũragucia ũheani wa ndawa mathibitarĩ-inĩ. I don't know about the wisdom of having a monopoly called KEMSA. Some people must persuade us that there is logic, there is reason why we have a facility that don't have drugs that are required at the right time, but they have drugs that stay in the stores until they expire. Ruto athiĩte na mbere kuga atĩ gĩtũmi kĩrĩa thibitarĩ nene cia level 5 na 6 cihoraga arwaru na gũtũma motungata megucie nĩ ũndũ wa mũingĩ kwaga kwĩhoka motungata thibitarĩ-inĩ nini makĩria nĩ ũndũ wa kũgũmĩrwo nĩ wagi wa ndawa. Because their experience is that there is no health professional at the dispensary. And if there is one by chance, there are no drugs. So if we must figure out how we are going to start at the bottom. How the health center, how the dispensary, how the community health worker is going to be empowered sufficiently to be able to deal with the challenge right at the root. So we have a reservoir of human resource in this sector that can actually help us actualize our dream for Kenyans for universal health coverage. Ruto auma cukuru-inĩ wa Catholic University kũrĩa atarĩirie na njĩra ndikĩru ũrĩa thirikari yake ĩngĩgakinyanĩra ĩkagacĩrithia motungata ma ũrigitani bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Thirikari unyitanĩri na kambuni ya gũthondeka njanjo mũthemba wa AstraZeneca hamwe na rũhonge rwa Amref nĩrugũrĩtie ngari 10 ithondeketwo ta clinic iria itanyĩtwo gũkorwo igĩkinyĩria Akenya njanjo cia COVID-19 hamwe na motungata mangĩ nginyagia matũũra-inĩ. Ũthundũri ũyũ ũkĩte ũrĩrĩ marũrũ ma COVID-19 maroneka gũcokereria bũrũri-inĩ na nĩguo wa mbere kũrugũrio thĩinĩ wa thĩ Akenya makĩũrio metĩkĩre kwĩyumĩria nĩguo gũthecwo njanjo ĩno. Winnie Kimani nĩ aratarĩria. Haro-inĩ gĩa kwa DC Kibra kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kwa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ũgima wa mwĩrĩ Susan Mochache, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Amref ndagĩtarĩ Gĩthĩnji Gĩtahi hamwe na arũgamĩrĩri angĩ a kambuni ya gũthondeka njanjo mũthemba wa AstraZeneca megwĩkinyĩtie. Gũkũ nĩ kuo ngari iria cithondeketwo na njĩra ya mwanya ũũ atĩ cikahana kiriniki cirugũrĩirio kuria citanyĩtwo gũkorwo cikĩhungura matũũra thĩinĩ kũhe andũ njanjo cia COVID-19 o hamwe na gĩthomo kĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Kwajia na gũkũ Nairobi no nĩ tũgũcoka tũthiĩ kaunti ingĩ ta Kisii, Nyamira, kaunti ingĩ ta Kakamega, Marsabit kuria gũtarĩ na andũ aingĩ mahetwo njanjo. Koguo tũkũhũthĩra data ya Ministry of Health kũmenya kuria kiriniki ici igũtwarwo. Certainly will be overcoming the barriers that we are having today with the COVID-19 pandemic, the access issue. We will be overcoming and fixing that problem in the rural areas that today people cannot reach out to. Kiriniki ici cithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ na ũtaaramu wa igũrũ ũndũ cirahũthĩra hinya wa riũa na cirĩ na ũhoti wa kũheia njanjo ũndũ citangĩthũka na nĩcio cia mbere cia COVID-19 kũrugũrio thĩinĩ wa thĩ yothe. Ĩrahũthĩra hinya wa riũa na hinya ũcio wa riũa nĩguo ũrahe free kũrĩa njanjo iraigwo igaciga wega ciĩ safe na nĩ ĩraheana kinya ũtheri. Rĩu Akenya morĩtio matharĩ mweke ũyũ wa gũthecerwo njanjo kwao nja, ũthuthuria ũkĩonania gĩcunjĩ kĩa 20% tia munde njanjo na ĩmwe. Ũrĩa wetereire njanjo no nĩ aragĩte kahinda ga gũthiĩ thibitarĩ-inĩ kũrĩa iraheanwo, rĩu no tũtware njanjo harĩa ararutĩra wĩra nĩgetha ndakahote gũte mahinda ma kuma harĩa wĩra-inĩ gũthiĩ thibitarĩ. Rĩu twarehe thibitarĩ na njanjo harĩa aikarĩte. I want to urge all those people that have not been vaccinated to make use of this opportunity. Really,
and get vaccinated at the nearest health facility or when that mobile clinic comes near you. Maya mokete riri girafu ya COVID-19 ironeke kiambata thini wikireka riri ria gatandatu ria murimu uyu. Akenya makirio mathi na mbere na gwikira mask na oho metikire kumundwo njanjo ino amwe no noyo njira ya kuhukia murimu uyu. Still deep into the sixth wave, and unless we follow keenly what we are calling out for, we could easily begin to affect our economy and livelihoods. Yesterday, we lost one Kenyan to COVID-19 vaccine. You've not heard us talking about deaths, but now we are beginning to see the loss of life. Adwalia matachajito ugikota vaccinated na niuramenya COVID iri kuo riu na nitwiritie adu COVID iri kuo na riu nitukinyite kindu ta 14.5% ya adwalia turathime marakorwo mari na COVID. Koguo ni kuonania hari andu 10 hakuhi andu eri mari na COVID. Koguo iri gukinya hau endaga wa mbere utumire mask, wa keri uchajwe. Minister Kagwe erite ya Kenya rita riri ni hamundu kiumbe gutigirira ni egitira kumana na COVID-19 kuria mathaini 24 andu 232 ni monekanite na murimu uyu kuma heithimi 230 mutambire wa murimu ukirugamira gicunje gia 11 turumenya. Kuringana na Ministry ya Ugima wa Mwiri gatagati ka andu eri umwe wao ti mumude njanjo ya COVID-19 na nikio thundurito uyu koretwo kirugurio niguo a Kenya makorwo magitwarirwo njanjo ici kwao nja. Riu a Kenya moritio makorwo makiyumiria nigetha makorwo makimundwo. Ngiribotera Inooro TV Dekibra Nairobi jitagwo Winnie Kimani wa Mugai. Ngwataniro ya Azimio ruhonge rwa Nairobi ni yambiririe kubanga uria ateti a ciama itiganite iria iri rungu rwayo magutiganira mieke ya kurugama iri ta njira ya gutigirira ati ngwataniro ni kaiyukia uhotani wa iturwa nyingi cia county hindi yo ya githurano kinene. Atongoria a ngwataniro no maugite ciama ici ni ciguithanirie gutigira aria maroneka mari na witikiriku munene kuri aikia a kura. Helen Maina ni aratariria. Giikaro kiria gitavanitio mwambiririo wa kiumia kia muthia kia mweri wa gatandatu thiku 42 mbere ya githurano kinene kirongoreirie kuiguithia ateti a ngwataniro ya Azimio One Kenya maiguithanirie no ukweherera mieke-ini ya kuranira iturwa niguo gutigirira ati ngwataniro ino ndina huthiria ang'ethaniri ao kivaru wa githurano-ini giukite. No muvango uyu ni utungitwo ni uregani na mugayukano amwe aria maratanya kweherera giothi makiyumia na kuga ni mehariirie kung'ang'ana nginya muthia. Kaunti-ini ya Nairobi iria iri na icigo 17 cia ubunge ciama cia ODM, Jubilee na Wiper ni iregayanitie na kuga o kuria o kiama gikurugamia mundu. Ciama ici ciguaniire ati ODM na Jubilee marugamia andu thiini wa icigo 8 cia bunge nakio kiama kia Wiper gitigirwo gicigo kimwe kia ubunge kaunti-ini ya Nairobi. Gicigo kia ubunge kia Mathare ni kimwe kia iria itigeirwo kiama kia ODM. Zoning ilifanywa mzuri kabisa. Hapa Mathare ilisemekana kwamba tumeachia ODM. Huyu ndio candidate wa Raila Amolo Odinga. Huyu ndio candidate wa Uhuru Kenyatta. Huyu ndio candidate wa Stephen Kalonzo Musyoka. Na tutire na wasiwasi tuko chojo kabisa. Kwa uone tweruteire na nikio tureka micamani ya muthemba uyu tureka o constituency kunyitithania andu aitu hamwe na nigetha tukahota kuendorse candidate aitu. Bahati ni kijana ambao tunampenda, ako na potential hata ya kusikilia kampeni ya Raila ya vijana ya Azimio ambao tumeshamuofa. So hawa madelegates wamekongamana hapa, wamekubaliana kwa kauli moja kwamba hivi viti vibaki na viwe vitachaguliwa vile zilikuwa zone. The message you must take back home is that we need soldiers for Raila Amolo Odinga. Mathare must be Azimio. No ndumiriri ino ndina Kenia Bahati Kioko uria urarirukia vendera ya kiama kia Jubilee akihanda na kuga ndare nyenyo ni murugamo na itua ria atongoria aya. Hakuna propaganda that will change the vote and the minds of the people of Mathare. They have decided that we will change our leadership, and the next member of parliament is Kevin Bahati Kioko.
githagathago giki nokio kionekete thiini wa gicigo kia ubunge kia Webuye ya irathiro kaunti-ini ya Bungoma kuria kuri na ahuraniri ana agiturwa giki makirirukia vendera cia ciama ciothe iria ire rungu rwa Azimio. Tutafute namna, tukae chini, tuongee vizuri na wanaume na huyo dada, tuone tunaweza mbele. Na hiyo harmonization, rationalization itafanywa kwa njia nzuri bila kulazimisha mtu yoyote. Even hapa Webuye East lazima tuwe makini, tusipigane tunatupoteze. Lazima tuangalie ya kwamba yafaa kama nyumba ya Azimio tusaidiane tupate ushindi. Nakuo kaunti-ini ya Samburu muhuraniri wa gitura kia ubunge gicigo-ini kia Samburu ya irathiro Lenas Leshore akinyiriire ati ndakweherera mubunge wa riu Jackson Lekuntare wa kiama gia KANU gutetera giturwa kiu ta uria kwendekithitio. Mimi wakati nilikuwa nakuja hapa leo hii katika umati yote mumeona, sikuwa nakuja kusema ninaendelea ama nimewacha. Nilikuwa nakuja kuuliza watu ya wamba, mnatakaje? Tukubali hiyo maneno ama tukatae? Ona kuri oguo kanjo nene ya ngwataniro ya Azimio One Kenya yugete ati uiguano uria ugukinyanirwo hari itura cia ubunge ugavana oro hamwe na iturwa ingi ta senator nduvatie guthie undu ungihutia kura cia president. Handu-ini ha Inooro TV jetagwo Helen Maina. Ministry ya ugima wa mwiri ni nyitete mbaru atungati a arwaru ikiambiriria na gutuma gikundi kia atungati a arwaru bururi-ini wa Ngeretha kuria moneirwo mawira. Kuringana na minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe, kwina angi megwitwo mabururi-ini matiganite thutha wa gwikia ihoya makienda gwetherwa atungati a arwaru kuma guku bururi-ini thutha wa riboti kuonekana ati arigitani a Kenya mekio na githomo kiao ni gikinyanirie gikiro kiria kiendekanaga mabururi-ini ma Ruraya. Jenga Wambui ni aratariria. Nevis Negekeno mothiini matungati arwaru 19 aria mahitukitie ikiro iria ciendekithitio ni ruhonge rwa ugima wa mwiri bururi-ini na makonerwo mieke ya mawira nja wa bururi riu magituma thabari ya guthie Ngeretha kuhitukira ngirimiti iria yandikaniirwo gatagati ka mabururi maya meri. Giki ni kiundu kinene muno tondu ciana citu ni muwi thina uria makoretwo naguo munene muno ni kwaga mawira. Mundu agathoma, aciari makendia ng'ombe, makendia kiria kingi na ciana ikaga wira. Koguo wira waturutite munene muno ni kuonera andu acio mawira Ruraya. Na ni uyu mishara iria maheagwo Ruraya ti mishara ya guku, ni mishara minene. Nyumite Kirinyaga County na thaici ndaigua ndi mukenu muno tondu karugendo gaka ni karugendo twambiriirie o last year na thaici ni gakinyanira ngathi rucio. Kuringana na Minister Kagwe, kwina atungati arwaru akuigana bururi-ini kiuga mutaratara uyu ni wa gucariria aria marikia mathomo wira na oho kumahe mieke ya kugia na umenyo wa uria mathibitari ma Ruraya marutaga wira. Tutiratuma ati ithuĩ twinyihirie aitu, turatuma tondu twina ingi tutangihota kwandika othe. Na ndarikia thukuru ni ndarutire wira hanini guku Kenya, ngicoka ngikara oguo ngiona advertisement ino no ndahotire ku apply. Koguo ni undu munene muno na turacokeria thirikari ya Ruraya, thirikari ya United Kingdom gatho ni undu wa uguo metikirite ati ciana citu irute wira bururi wao. Augite giki ni gikundi kia mbere gutumwo kuruta wira nja wa bururi kuhitukira thirikari, akiongerera ati kwina mabururi mangi marikitie gwikia ihoya ria gwetherwa atungati arwaru kuma guku bururi-ini. Tuhingurite mirango na United Kingdom, ni tuhingurite mirango na andu magwitwo Kuwait na andu magwitwo Italy. Koguo andu aitu ni makuona mawira mangikona maguthoma na matuike andu akwiyokeka. Ria marikitie thukuru na matire na wira ingimera matigakue ngoro mona advertisement maka apply tondu mundu ndangimenya munyaka wake hari uri. Ringana na ruhonge rwa ugima wa mwiri, kuonerwo mawira kwa atungati aya ni kuuga gikiro kia mathomo ma urigiti guku bururi-ini ni makinyitie ikiro iria ciendekithitio thiini wa thi, aria me thukuru makiurio mekirire kio mathomo-ini amu mieke ya mawira ma urigiti ni yandandukite. Thank you very much, August. Kuringana na riboti kuma ruhonge rwa ugima wa mwiri, o mwaka arutwo 11,000 ni marikagia mathomo megie utungata wa arwaru. Kuringana na Mutahi Kagwe, augite
mutaratara uyu ni wa guteithiriria arutwo aya gukoragwo makiona mawira. Ngiribotera Inooro TV kuma muciĩ munene wa Nairobi, Taguo Njenga Wambui. Tena mbere kwa mukira mohoro ma Inooro Thaa Ithatu tukwamba kuhumuka o hanini ndugathie kuraya ni turacokereria.